TV. Roreri Murata wa Ngai TV nĩ tũramwĩtĩra mahoya marĩa magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ marĩa magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophila Church itũra rĩa Njatha-inĩ mweri 3 mweri wena thimũ igakorwo kũhoera wĩra wa moko maitũ na tũkambĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ nginya harĩa Ngai agatũteithia. Karibuni sana. Direction ya gũka ũkiuma na Marũrũi no ũke ũigue itũra rĩa Njatha-inĩ na hau bara nĩ hakoragwo nduthi no ngĩmorĩrĩria kanitha wa Theophila Church harĩ orĩ nĩ megũkwĩrĩra no kiuma na itũra rĩa Kahawa West ũke na bypass bado no ũkũigĩrwo hau Njatha-inĩ barabara ya bypass na mwĩ karibu sana. Thĩinĩ wa thama 33 mweri-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Gĩthirĩ o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophila TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV.
Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.
gĩake gĩtheru. Hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yohe ĩtuĩke mũcibi wake, ningĩnyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Jesũ nĩagacoka gũkũ thĩ na kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eti-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki-ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mwathani
biũ nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno ona araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki-ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ yaigaya kagaya ruo kĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici
mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ ũtwarĩirie rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32 mũraini wa 15. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩtangĩrũo nakĩo na gĩtangĩhũranwo nakĩo, tondũ kiugo gĩaku gĩtirũagwo nakĩo, tondũ ona gĩtingĩnyitĩka, nĩ kĩnene tawe. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya mathikĩte na makaigua mũgambo ũrĩa wĩkĩrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ũhũthĩrĩte rũrĩmĩ rũrũ rwakwa Ngai, o ta ũrĩa ũhũthagĩra kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Niĩ ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ maku, ona ti niĩ mwagĩrĩru mũno maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ti niĩ mũthingu mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no Roho waku arĩ wĩra-inĩ. Ũũgĩ wa Jesu Kristo no menyo na ũtaũku ũrĩa wa ma ũrĩ wĩra-inĩ. Ũrutani no ũtungata ũrĩa wa ma. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũhotithĩtie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi,
aya mambararĩtie moko mao na igũrũ ndaria kĩrathimo, aya mehokekete na maciaro ma mbere, Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani wĩgocithie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre, o haha njikarĩte wanjĩtĩkĩria nĩ ngathikĩrĩria maũira ma andũ aya. Nĩ kũrĩ Ngai kĩgongona kĩama maũndũ manene mekĩkĩte na megwĩkĩka. Nĩngenire nĩ ũmwe wao tu ũrutĩte ũira, Jehova, wa maũndũ marĩa ũmwĩkĩire. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Nĩngenire Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa kuona ũhotani waku. Ndakũhoya ndũkanareke ndĩgũthe gĩthũri, ndakũhoya ndũkanareke ndĩyambararie, ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũreke ngũtungate. Kĩrĩndĩ no gĩkuorote, arata no makuorote, arĩa mwĩtanĩtio nao no makuorote, no igũrũ rĩtanjorotete. Ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, iguĩrĩra andũ aya tha. Reke igũrũ, Ngai wakwa Mwathani wakwa, rĩtungate athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona morotwo nĩ arĩa marutaga wĩra nao, ona morotwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, ona morotwo nĩ arĩa metanĩtio nao. Kĩrathimo gĩkĩ no gĩkũmakinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia. Na rĩrĩ Ngai, ĩno nĩ thigino yao, rũrũ nĩ ruo rwao, rũngĩ nĩ rwa kwaga gũkoma ũtukũ mũgima ona thikũ igĩrĩ, rũngĩ nĩ rwa andũ kũrara marũgamĩte kana maikarĩte thĩ. Nĩ thigino ĩruo mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko ma andũ aya. Moko mao ndamatheria nĩgetha mamũkĩre o kĩrĩa mũndũ erirĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko mao ndamatheria na ndamamũra we mũrĩithi mwega, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mehokekete na maciaro ma mbere. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa mekwĩhokeka na maciaro ma mbere. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa merĩgĩrĩire kwĩhokeka na maciaro ma mbere, me gĩkabũ-inĩ kĩmwe gĩa ũtungata waku. Na tondũ wĩ Ngai, ndũkareke gĩkabũ gĩkĩ me thĩinĩ wakĩo gĩthũngũthio nĩ Saitani, gĩthũngũthio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, gĩgũthũngũthio nĩ arĩithi na athĩnjĩri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakũhoya mũrĩithi mwega, wĩtĩkĩre kũndathimĩra andũ aya. Rathima kĩgongona gĩa Theophilus Church, rathima Theophilus TV, Theophilus Media Limited, mũrata wa Ngai, na ũndathime na ũhoti waku wonekane. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũharĩrĩirie, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩire, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na kĩgongona gĩkĩ, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na Theophilus Church, nĩ njetereire kuona ũrĩa ũbangĩte na andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie. Ndeiga moko-inĩ maku, njũĩ we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, ũhoti-inĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
iyoru ciathigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Mwathani gwathani kahotwo, ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Nĩaratothe o hamwe na ciari akwa, nĩnegerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda, Roho wakwa mwarĩrĩria, ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio, ndeithĩrĩire ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ, ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ, twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru.
thiĩ na merire meria narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Wakikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania nani akahe mundu na derisukwo aremigwai kana moikare ikorai matu kana moige gutire watho mweru gite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremigwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Nũnĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremigwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremigwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremigwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga
Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Kariria manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi guai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũgocithie Ngai na tũtĩithie Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũnene, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ ũtugi mwega wa Ngai. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Nĩ tũkwandĩkĩrwo harĩa tũkinyĩtie, na nĩgetha twĩrane maũndũ merĩ matatũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ũguo nĩ njũĩ ũhotani wa Ngai nĩ ũkuonekana na hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai wĩ mũigua tha. Theria ngoro citũ ona meciria maitũ. Theria mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jesũ kĩgongona kĩa ma, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwagĩrĩru mwene ũhoti, wĩ mwagĩrĩru mwene hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai gwĩtĩkĩra gũkorwo arĩ mũrutani witũ mũnene kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũhoti-inĩ wa Ngai, hinya-inĩ wa Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kirererie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Hallelujah. Ngai witũ arogocwo mũno, mwathani aromũrathima ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na niĩ harĩa ndatinda na thayũ wa Ngai, na ndatinda na gĩkeno kĩa mwathani. Ũtugi ũrĩa wĩho nĩ wa Ngai witũ, thayũ ũrĩa wĩho nĩ wa Ngai witũ.
Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Tanyandĩkĩra ũnjĩre ũranjĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ kana wĩ bũrũri-inĩ ũrĩkũ. Tanyandĩkĩra ũnjĩre ũranjĩrorera wĩkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ũnjĩre bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ. Na ndĩ thĩinĩ wa kĩrĩndĩ kĩa mũrata wa Ngai nĩ nyendaga gũkũria page ĩyo nayo na ĩkũrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũnjĩre kũrĩa mũrĩ andũ a Ngai, nĩngũmũthikĩrĩria. Kũrĩa mũrĩ. O mũthenya nĩ wĩiganagwo nĩ maũndũ maguo, tondũ o mũthenya nĩ ũrĩ hinya waguo na o mũthenya nĩ ũrĩ ũhoti waguo. Nĩ njũrire raini ndakinya harĩa ngwendaga. Yes, ũnjĩre kũrĩa ũrĩ. Arĩa me bũrũri wa Kenya, matũũra marĩa ũranyita ũrĩ ũnjĩre wĩkũ. Arĩa meroragĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ ũnjĩre ũranjĩrorera wĩkũ. Mũrango ũyũ nĩ ũkũhingũrwo hanini nĩgetha intaneti ĩtige kũbuff. Usipungue mlango kidogo, tuache kustrain kidogo. Ameogua ndio tukugutira na manegene maingĩ. Harĩ ũndũ ũmwe ũrangenia mũno na ndĩrenda twĩcirie ũhoro waguo, na nĩ ũgũkorwo arĩ ũndũ wa kĩrathimo. Na nĩ ũgũkorwo arĩ ũndũ wa gĩkeno. Ngaigio nĩ tũmaĩ Susan. Mũtikamake, inyuĩ njĩrai kũrĩa mũrĩ. Niĩ mwarimũ wanyu ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Kodaro ni ruganya. Mogia gado na kuisi sienya. Susan loiga wangoye kũrĩa Turkey. Wambũigĩra wĩ Kenya mwena ũrĩkũ? Njĩra wĩ Kenya itũũra rĩrĩkũ? Nĩngũkena Wambũi witũ, Wambũi wa Njoroge. Kwanja nawe me Kenya mekũngenia mũno. Wambũi nĩ my sister ũrĩa nyumĩte thutha. Nĩ tũrĩ my sister wĩtagwo Wambũi na nĩwe nyumĩte thutha. Njĩra tu wĩ Kenya mwena ũrĩkũ? Hallelujah. Wangui wa Chlemina ekũrĩa Turkey, bũrũri wa Turkey. Ngai amũrathime.
Nancy Kamau Dubai UAE Uweroiga Wanjiru wa Njehe Saudi Arabia Abai gasi Ngai arauge kurathima na gwike wega. Susan Jola itura ritagwo Wallraban KSA na kukuraihu Jane Mwaura ekuria Thika. Naomi Wabui, good evening brethren, please go church watching from United States. Ngai akurathime Naomi one yaya ndware ndirenda. Dennis Maina ekuria Kigumo Muranga. Selina Kanume watching you from Kitale. Ngai akurathime Selina. No kahindi ingi mandiri kuria siuga atwarithie. Okay, la Pastor Lucy wakinya nigetha andu mamenye Selina Kanume. Mwihoko Margaret Duta Wajiku Mwihoko. Muno nitenda kuigua andu akuma Kitale, mwana ucio wa Naikuru kuguothe area iyo. Nyende akorwo hena andu mena kuu tumaigue. Nigetha tumenye na kuria turorete. Semana de inbox ini makajira mario ha Kasarani. Ni kule matenda kwandika woro ini. Kenyikire inbox ini aratako nimehithaga muno. Garajere Joska Garajere Mwiki Garajere Machakos mutumia murata wito wa Machakos na Neyo ni kujira kuria wathile na Neyo unitafute. Una kerajira ni maina urugi Kigumo Muranga sene kugite urugi nake haha rugi kuyu leo makiandika inbox ini. Karati na Nyeri, Karati na tauni, Karati na Nyeri uguo kumi turanyitikana wega. Nyeri tauni, God bless you, amen. Yana de kai box do kai yori na dena. Michelle Hope aloiga Kayole. Niyo kwa tikita ha inbox ni asa diname ni modulume. Sorry Michelle. Ni kade kwa dikite Kayole nayo. Wewe ni dukanirie mwathani. Ni Michelle. Ni Michelle kana Michelle. Tunaonyesha ni Kikuyu no maigwe kiwihithite. Koja taya kwa ikoragwo original Kikuyu. Ni Michelle kana ni Michelle. Haya, wewe tatagire tiunite. Ngai ekurathime Michelle uko thini wa Kayole. Ngai amurathime muno. Bwana asifiwe sana. Ndise giviri mwana uliko tajira mwana uliko aneu samara witawiha ule pipeline brother inbox ya kanisi hanini
ndenda kuigua kana kuri andu me Mwea, ndenda kumenyekana kari andu maratwirorera me Mwea Kirinyaga nigetha tunyite wega uhoro uria utari tutige kuriha mbeca cia tuhu na rĩngĩ tũtiranyitĩkana. Twĩciria nĩ marakinyĩrwo nĩ kiugo na rĩngĩ nĩ gĩtirakinya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 106, Thaburi 106 harĩa kamũra-inĩ ga 6. Ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga rĩrĩa ruo ruoneka nĩ tũteng'eraga kwĩra Ngai atũririkane. Nĩ tũhiũhaga mũno kwĩra Ngai atũhonokie. No tũtiteng'eraga gũtarĩra Ngai mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũtiteng'eraga kwĩra Ngai mawĩhia na mawaganu maitũ. No thĩna woka nĩ tugaga mbu na tũkoigĩrĩria mũno. Na tugakorwo nĩ tũrenda ũteithio wa narua. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 106 verse 6, ithuĩ nĩ tũhĩtĩtie o ũndũ ũmwe na maithe maitũ, nĩ kwagana twaganĩte ona tũkamaramara. Maithe maitũ matiarũmbũirie maũndũ maku ma magegania marĩa wekĩte me Misiri. Matiaririkanaga ũrĩa ũtugi waku waingĩhĩte. No nĩ kũhanda mahandire rũng'athio meruterero iria o iria itune. Andũ aitũ, tathikĩrĩriai wega na mũnjigue. Rekei twĩtĩkĩre bũrũri witũ wĩna mahĩtia, nĩ ũhĩtĩirie Ngai. Twĩtĩkĩre atongoria aitũ na athamaki na arĩa me itĩ-inĩ na arĩa matarĩ itĩ-inĩ nĩ mahĩtĩirie Ngai. Tũtige gũthiĩ tũkĩhaka ndoro maguta tondũ ĩngĩhakĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtumũre na kanua gaitũ tuuge atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ tũhĩtĩtie o ũndũ ũmwe na maithe maitũ. He mũtumia ũmwe ndahũrĩrwo thimũ, nderwo nĩ ahurũka. Na arakĩrĩ mũtumia mũkũrũ, nĩ kũhurũka ũcio ahurũka ti gũkua. Na nĩ agagĩtio mũno nĩ ciana ciake. Nĩ imwagagĩtie biũ cikĩmwĩra agae indo. No nĩ anjĩtire ta mĩaka 2 mĩthiru na nuthu. Akĩnjĩra ndwara yakwa nĩ ũru. Ti kũhe maheaga gacukari, ti mandore na kĩrĩa ngũrĩa kana kĩrĩa ngũnyua, no indo cia ithe wao makinyagĩra. Na ndĩrĩ ũrĩa nderĩtwo nĩ ithe wao ngae indo. No nĩ mendaga ngarũre na ndingĩgarũra.
nyatumia aria oiga ni oiga niguo tukwaragia na mwanake ake ndamwĩrĩte tondu mũkũrũ nĩ ahurũka rĩ na mũramũtwarĩte igoti-inĩ mũthenya ũngĩ rĩ mũkĩmwĩraga indo rĩ ũrona ta mũgũteithĩka atĩa for now? ciana mũtũmĩte aciari maingĩre tũbũrũri-inĩ aciari mũtũmĩte ciana cingĩre tũbũrũri-inĩ rekei twĩtĩkĩre twĩna mahĩtia ariũ na ithe witũ ucio ndirakiuga maũndũ maingĩ tondũ akĩrĩ mũkũrũ akĩrĩ na 89 nĩ akĩrĩte mĩaka yake no toko nĩ angĩikaranga harĩa makĩirio nĩ ihĩĩ ciake na irĩtu ake rĩ toko nĩho makĩire tũmatukũ tũkĩrengarengeka. Bwana asifiwe sana. Njĩrĩre ndo citigai gũtinda mũkĩhithĩrĩra ugai mũtirarĩ na bata na nyũkwa mũrarĩ na bata na mĩgũnda yake atau nĩ gũtikũrũ kũndũ mũkũndwara tondũ gĩciarĩtwo kũu rĩ nĩ wega kũmwĩra ma ona nĩ ndatũmire cira ũcio gathirathira ũcio nĩ mũciĩ ũmwe ũcio ũngĩ wĩna maũndũ maguo ũcio ũngĩ wĩna maũndũ maguo maũndũ macio mothe magoka makaingĩra ningĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Rekei twĩtĩkanĩrie tũciarĩirwo mehia-inĩ nĩkuo tũkũrĩire mehia-inĩ na nĩkĩo maũndũ mamwe maroneka ma kũherithio nĩ Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩra andũ merire na wĩhia na mawaganu mao mũndũ wa kũigua igue mũndũ wa gwĩtĩkia ĩtĩkie mũndũ wa gũkararia kararie mathĩna marĩa me mĩciĩ-inĩ nĩmo moetwo magatwarwo makanitha-inĩ. Mĩciĩ athuri matirathikanĩrĩria na atumia ao mũndũ arathikĩrĩria rĩ mũndũ wao tondũ athuri nĩ magerire ĩno atumia nĩ magerire ĩno gũtirĩ thayũ ariũ na ithe witũ gũtirĩ gĩkeno na thĩinĩ rĩu ikinyĩte handũ mũndũ arahuria na hake nginya na wĩgwa kũ mũciĩ mũtumia ũrahuria na haku we mũthuri ũrahuria na haku ciana ikarigwo tũgwĩka atĩa ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigwetha tondũ mũini wa rwĩmbo arakĩũririe. Rekei twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ o itũũra-inĩ rĩu rĩ maũndũ marĩa ũraigua kuo rĩ ũramaigua marĩ iherithia rĩa Ngai marĩ ihinda-inĩ rĩa ũrathi wa kũrĩkĩrĩria mũico wa mahinda harĩa ũtigarĩtie rĩ ĩra Ngai nĩ ihĩtĩtie ithuĩ nĩ tũhĩtĩtie Ngai ona ta kĩgongona kĩa mũrata wa Ngai nĩ kĩhĩtĩtie nĩ kwagana twaganĩte ona tũkamaramara. Bwana asifiwe sana. Niliona Julius akiulia Machakos Agrifa well-tuned Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rekei twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ nĩgetha ndĩmwĩre tũkinye harĩa ndĩrenda gũkinya twĩtĩkie nĩ tũhĩtĩtie ũguo maandĩko maroiga na nĩ tũgũthoma maandĩko maigana ũna. Maandĩko o thĩinĩ wa thaburi ĩno nĩ ngũranĩre mĩaka igana ndona marĩa nĩ tũtonyetie ũhĩnju thĩinĩ witũ nĩ maandĩko marĩtio thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari tareke ngwĩre nĩgetha ndũkae gũtukanĩrwo ithuĩ nĩ tũhĩtĩtie kana ndikae gũgũtukania tondũ ndanjĩrĩria kũruta references cia maandĩko tagathiĩte ithuĩ nĩ tũhĩtĩtie o ũndũ ũmwe na maithe maitũ nĩ kwagana twaganĩte rekei twĩtĩkĩre tũrĩ aganu
riu muronire thamaki makiruma na muthenya barigici na tugatiri matikwaria no ni ndaririe na ndiuragia mchongo wano tugatiri matikiaria athamaki andu turorete iguru mararuta na nginya nguo cia thiini itikiai turiaganu turihie ona tukamaramara magacoka makarugama makerana ata iyo ni kionjo kuna ingine iko nyuma ciana igũkũrĩra kũ tũcũcũ twaku tũgũkũrĩra kũ tũkĩiguaga mĩario mĩrũrũ twaganĩte na meciria maitũ na nginya na rũrĩmĩ rwitũ na nginya mĩĩrĩ ĩno itũ ona maitho maitũ mahana waganu matũ maitũ mahana waganu Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha ruo rũrĩa rũroneka kwaya gũkorwo nĩrĩo hingĩtie ũrathi ũgatũma Ngai arakare maandĩko maroiga maithe maitũ matiarũmbũirie maũndũ maku ma magegania marĩa wekĩte me Misiri nĩmariganĩirwo ona arĩa marĩ wathani-inĩ nĩmariganĩirwo wathani ũyũ maũrutĩte kanitha-inĩ mahenanĩirie kĩgongona-inĩ matiaririkanaga ũrĩa ũtugi wa Ngai ũingĩhĩte ũrĩa ũtugi waku ũnenehete no rĩu nĩ kũhanda mahandĩte rũng'athio rũtere-inĩ rwa iria ta ciana cia Misiri ta andũ a Misiri na ndĩmenya nĩkĩ gĩtũmaga Misiri meragwo andũ a Misiri na Isiraeli gũgetwo ciana cia Isiraeli tũrĩmenya gĩtũmi Bwana asifiwe sana tũikũrũka harĩa-inĩ harĩrĩ ya 15 mohoro no wonire thĩinĩ wa ndari nake akĩmahe kĩrĩa mamwĩtagia na ngoro ciao agĩcitoria ũhĩnju ngoro ciana nĩitonetio ũhĩnju ngoro cia atongoria nĩitonetio ũhĩnju magathĩna ngoro ndĩrona kĩndũ ũgwati ta gũthĩna ngoro he hĩndĩ ndamwĩrire na ngĩmwĩra na ndiũĩ kana no mũririkane bũrũri nĩwomirwo nĩ ũthiũ wa Ngai na ndarũgamire kĩng'ang'o-inĩ mũthenya barigici ngĩmwĩra no mwage gũtaũkwo ũmũthĩ no mwage kũnyita ũmũthĩ no nĩ ngwaria na nĩ nguga bũrũri nĩwomirwo nĩ ũthiũ wa Ngai na arĩa maiguire mũgambo ta ũcio manjĩra ĩĩ nĩndaiguire na kũrĩ maririkanaga nginya ndĩti ya maũndũ ta macio ndamwĩrire mwandĩke handũ ngĩmwĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai bũrũri nĩwomirwo nĩ ũthiũ wa Ngai na ũndũ ũcio andũ makĩũnyita mũno na angĩ matiataũkirwo na angĩ nĩmaiguire na makĩũtaũkwo mũno na angĩkorwo nĩwaiguire ũndũ ũcio ũnjĩre nĩwaiguire nĩgetha ngwĩre harĩa tũrĩ makinya marĩa Ngai witũ andeithirie gũkinya nĩndakinyire na ngĩkinya makinya marĩa magĩrĩire to gũkorwo tũtiahoire na arĩa twahoire nao kũngĩrĩ kũritaritũ Bwana asifiwe sana ndakĩmwĩra atĩrĩrĩ atongoria aitũ nĩ athĩni ngoro cũcũ wanyu ũrĩa warĩ mũhonokire tondũ kũrĩ cũcũ matakĩrĩ ahonoki makona maũndũ marĩa mena ngoro ngogoyo ĩrĩa moimaga rĩ ti ya kiugo kĩa Ngai no nĩ cũcũ witũ oimagwo nĩ ngogoyo ya kiugo kĩa Ngai ona ngĩathirie mũkore gĩtanda-inĩ mũrwaru rĩ oiga niĩ ndĩ mũtongu ngoro tondũ rĩrĩ ndĩkĩrĩ na Jesũ ngũkĩenda kĩ na mũtumia ũcio kona ahumbĩtwo riri kana mũthuri ũcio kona ahumbĩtwo riri wa Ngai na nĩ mũkũrũ na ndethambĩte ciumia igĩrĩ no ĩna riri wa Ngai nĩ mũthaka
tondu arauga nĩ mũtongu ngoro. Andũ aitũ nĩ mwathĩna ngoro. Ndiũĩ kana nĩ ũrahe mũndũ wĩra, ũramũhe wĩra rĩngĩ ona wa 20,000 kana 100,000, no tondu nĩ mũthĩnu ngoro ndangĩkomiti ciringi yake hau tondu ndarakwĩhoka. Mũndũ nĩ arakwĩhoka biũ no nĩ mũthĩni ngoro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩna wa ngoro na ti mũrimũ wa ngoro wĩkuo, ndoiga andũ nĩ athĩnu ngoro na meciria. Thĩinĩ ya 15 tathikĩrĩria nake akĩmahe kĩrĩa mamwĩtagia. Rũrĩrĩ rũkĩheo kĩrĩa rwetagia Ngai, no ngoro ciao gĩcitonyio hĩnju. Ndũkareke ngoro yaku ĩtonyio ũhĩnju wa kĩherithanio, na gũtonyio ũhĩnju nĩ kwaga kũiganĩra. Na maũndũ maya mothe maroneka thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa makanitha na thĩinĩ wa mĩciĩ na kũrĩa thamaki, tondũ anabii mena roho wa mbwe. Kĩndige kwĩruta ho, anabii twĩna roho wa mbwe. Bwana asifiwe sana. Bũrũri waga kũnora kĩroho ũkahĩnja. Andũ maga gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ũhinyanu ũkaingĩra thĩinĩ wao, waganu gũkonekana. Nĩ mũraigua ariũ na arĩ ithe witũ, ndĩrona kĩndũ gwatita gũthĩna ngoro, na gũthĩna ngoro nĩ iherithia rĩa Ngai rĩa kwaga kũiganĩra. Gũthĩna ngoro nĩ iherithia rĩa Ngai no nyite nĩ kwaga kũiganĩra. Nĩkĩo ũrona athamaki nĩ tondũ wa gũthĩna ngoro na ũhĩnju wa ngoro ũkaingĩrio thĩna thĩinĩ wao nĩ Ngai, makaga kũnyotoka. Oya thimũ ĩno arenda ĩno ĩngĩ, oya ngirathi ĩno ya tũmaĩ arenda ĩyo ĩngĩ, arenda gĩkombe gĩa kaurũ, ona maĩ maya ma kũnyua arenda macio mangĩ matarĩ mahingũre. Nĩ kũingĩrio roho wa ũhĩnju, kwaga gũtonga ngoro na kwaga kũiganĩra. Nĩkĩ? Tondũ ũnabii wĩna thĩna. Rekei twĩhoke Ngai. Ta rĩu rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, na nĩndĩrwendete mũno tondũ nĩkuo ndĩciarĩtwo, niĩ ndingĩmena rũrĩrĩ rwakwa na ndingĩruorota, ona athuri ndingĩmorota na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Na nĩtũheanaga itĩo. Rekei tũtikae kũhũrwo kĩboko nĩ Ngai gĩa gũtonyio ũhĩnju thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Twambĩrĩrie gũkũria roho wa ũiru thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Akakũrutara rĩu njĩkĩre tũmaĩ rĩu nĩ kariganĩire guoko, na inyuĩ mũtirandirikania andũ a Ngai. Na producer wakwa nake ndaroka ihenya njĩre, gacabici ndũkaige thĩ baba witũ. Tũmaĩ nyendaga kũnyua tũtũ na ngehingũrĩra tondũ nĩtũnyotoraga wega. Bwana asifiwe sana. Nenda kwĩhingũrĩra tondũ nĩtũnyotoraga wega. Nĩtũtonyetio ũhĩnju. He mũthuri ũmwe ũranjĩrire ngeragie gũthathaũra
tondu ti andu othe mangĩũhĩgĩrĩra thimo-inĩ ici. Ndĩramwĩra mũthuri gũthathaũra ngoragwo thathaũrĩte. Aranjĩra ĩ no geragia kũhũthia. Ndĩramwĩra ngeragia biũ, ndaigua ngeretie biũ kũhũthia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa raini ya 14 thĩinĩ wa Thaburi 106 raini ya 14 atĩ no gũitĩka maitĩkire kũgĩa na thuti me kũrĩa werũ-inĩ magĩkĩgereria Mũrungu kũu rwaga-inĩ. Thuti iria mũrĩ nacio nĩcio itũmĩte Ngai arakare. Mwĩna thuti cia atumia mũtiraigania atumia, mwĩna thuti cia athuri mũtiraigania athuri, na mũtirenda kwĩrwo ũguo. No gathĩna woka hanini nĩ mũrenda kũhoywo kũiguano, mũhanĩte hĩndĩ ya Firaũni. Ciũra cioka ciambatĩrĩra ciaingĩra nginya kĩmandĩro-inĩ kĩa ngano ya Firaũni thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Ciama iria 10 ciaringirwo nĩ Musa mũgendi wa 11. Musa ũkothaithane wĩra Ngai athengie ciũra ici bũrũri ũyũ nĩgetha bũrũri ũtige kũgĩa na kĩhera kĩũru. Gĩkuũ gĩgoka, thaithai Ngai twehererio gĩkuũ kĩa mabũriko. Tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thuti iria mũgĩte nacio cia mwĩrĩ nĩ waganu ũrĩa mũtendaga kũigua ũkĩhutio. Tũhutagia tũkohio na gũkũ na macumbaro na maprobox. Mũkagagia ciana itirahota gũthoma kanitha na hinya na wega. Magagia ibiũ mũgũkua mũthire. Tũtigie gũkũ tũkĩhunjia mwaga kwĩrira. Nĩ ngũmwĩra thuti ĩrĩa mwĩnayo rĩ, haleluya, nĩ ũhĩnju ũtonyete ngoro-inĩ cianyu. Thama kana tondoira Saitani ndũkohe rũrĩmĩ rwakwa. Niĩ nditondoiraga, Ngai witũ nĩ atũteithĩtie. Thama 8 kwambĩrĩria 8. Hĩndĩ ĩyo Firaũni agĩĩta Musa na Harũni akĩmera atĩrĩ, thaithai Jehova anjehererie ciũra ici, mehererie andũ akwa, na nĩngwĩtĩkĩria kĩrĩndĩ kĩu kĩanyu gĩthiĩ nĩguo gĩkaruta igongona rĩa kũhaka Jehova. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake Musa akĩra Firaũni atĩrĩ, tagĩa na gĩtĩo kũngĩra ũkĩnjĩre atĩ nĩ ta ihinda rĩrĩkũ ingĩgũthaithanĩra na thaithanĩre ndungata ciaku ona kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku nĩguo ciũra ininwo ikweherere ona ciehere nyũmba ciaku itigare o rũĩ gwiki. Ciũra nĩ cia rũĩ kũndũ kwĩ maĩ. Nake akiuga atĩrĩ nĩ gũtuĩke rũciũ. Nake akiuga atĩrĩ kũrotũĩka o ta ũguo woiga, nĩgetha ũmenye wega atĩ gũtirĩ ũngĩ ta Jehova Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũtikinyĩte ta ihinda rĩrĩ rĩa Firaũni atĩ nacio ciũra nĩ igakweherera na ciehere nyũmba ciaku ona cieherere ndungata ciaku na kĩrĩndĩ kĩu gĩaku itigare o rũĩ gwiki. Nao Musa na Harũni makiuma kwa Firaũni, nake Musa agĩkaĩra Jehova tondũ wa ciũra. Tiga gũtũrutithia wĩra mũũru gũtinda tũgĩkaĩra Jehova nĩ tondũ wa ciũra ici atwarithĩirie Firaũni. Abai mwĩrire mawĩhie na mawaganu manyu, twĩrire mawĩhie na mawaganu maitũ twĩrire Ngai.
Bwana asifiwe sana. Twehererio muthiro, twehererio mitima ya barabara, twehererio kucia mafuriko, twehererio ngari citu gutwarwo ni mai. Abai mweherio hoyo mihianano kwanyu micii. Abai mweherio wonoraguri. Abai mweherio iti wa thakame bururi-ini. Kuraga guita thakame tari undu wikite. Abai mweherio roho wa hahami na roho wa wici. Mwaia mukaia nginya Piriton. Nigetha Ngai atuigue. Bwana asifiwe sana. Muraia mukaia nginya dawa cia toro nigetha muhote gukoma. Naguo unabii ukagaruruka nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe ũgaikirie roho wa mboe. Hey, wakorwo nĩ ũranjigua uga ameni, tondũ no nginya ũkĩnjigue na ũgĩthikĩrĩrie. Rĩu nĩ ũkire na nĩ bishop, nĩ bishop waku rĩ, ithe nĩ bishop waku, tũkĩreke ngwĩre tithio mere nĩ kũhĩtia mahĩtĩtie. Nĩ kwĩia twĩĩtie ithuĩ tũgagũkararia na tũkoina watho wa Ngai, Mwathani tũteithie. Haleluya. Maithe maitũ matiarũmbũirie maũndũ maku ma magegania marĩa wekĩte me Misiri. Maithe maitũ matirũmbũĩtie wĩra ũrĩa Ngai arutĩire bũrũri ũyũ. Thakame yaitirwo bũrũri ũyũ wĩyathi ũkĩoneka, na rĩu gũtirĩ hĩndĩ thakame ĩtaraitwo. Kĩhoto rĩu ti wĩyathi ũrethwo, nĩ kĩhoto kĩa mũndũ gĩgĩethwo. Bwana asifiwe sana. Githire Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo John Githire. Na ndio ritagira ũira ngamenya kana ndĩrĩ okuo. Bwana asifiwe sana. Kana ngamenya tũkĩrĩ raini-inĩ. Rĩu ciana igĩetha kĩhoto gĩacio ikaninwo, athuri magĩetha kĩhoto kĩao gĩkaninwo. Utunyani uratunywo nyama ĩkanua. Ona hau wakĩte ndona kana nĩgũka gũtunywo. Tunyani ũrĩa wĩ thĩ ĩno ya Ngai rĩ nĩ mũingĩ. Atĩ matiaririkanaga ũrĩa ũtugi waku waingĩhĩte. No nĩ kũhanda mahandire rũng'athio, nĩ kũng'athĩria mũng'athĩirie Ngai. Mahandire rũng'athio me rũtere-inĩ rwa iria rĩrĩa itune. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha. Rũng'athio rũu mũrahanda nocio mũrang'athĩria nĩ Ngai, ndang'athagĩrio nĩ mũndũ, ũigue kana wage kũigua. Mũgambo ũcio njugaga wĩ rĩera-inĩ. Ngai ndang'athagĩrio nĩ mũndũ. Andũ mahũrĩtwo na roho wa thuti na ũkoroku, na roho wa gũthĩna ngoro. To gũthĩna ngoro ndũngĩiganĩra, na ndiĩ gũthĩna ngoro tũngĩgũtarĩria atĩa, nĩgetha hihi arĩa matekũnyita rĩ, andũ arĩa akũrakũrũ rĩ nĩmegũkĩnyita. Na rĩkorwo Ngai atũma ũndũ ũcio ũkũhũthĩre, mũndũ gũthĩna ngoro. Na gũthĩna kwa mũndũ ngoro nĩ mũndũ nĩerigagwo.
Bwana asifiwe sana. Guthina ngoro kwa mundu ni erigagwo. Ni thikiririe andu mithemba mingi miena yothe. Ni ngihero cira ona wa family thikagiriria miena yothe. Ndithikagiriria mundu umwe. Ndukanetikira guthikiriria mundu umwe. Tikira guthikiriria andu othe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ruo rũrĩa rũrĩ kuo nĩ ruo rũingĩ. No rekei ndĩmwĩre nĩ tondũ wa mahĩtia maitũ. Nĩ tondũ wa thuti citũ na ũkoroku witũ. Nĩ tondũ wa waganu witũ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 14 thĩinĩ wa Thaburi 106 verse 14. No gũitĩka maitĩkire kũgĩa na thuti me kũrĩa werũ-inĩ magĩkĩgereria Mũrungu kuo rwaga-inĩ. Nake akĩmahe kĩrĩa mamwĩtagia, no ngoro ciao agĩcitonyio hĩnju. Haleluya. Mwahoire thamaki nĩ mwaneirwo, no ngoro cianyu nĩ itonyetio hĩnju. Haleluya. Mwahoire ũtonga nĩ mwaheirwo, no ngoro cianyu Ngai nĩ citonyetio hĩnju. Kĩrĩa mwetagia nĩ mwaheirwo, ũthamaki ũrĩa mwetagia nĩ mwanengerirwo, no Ngai nĩ atonyetie ũhĩnju ngoro-inĩ cianyu na meciria-inĩ manyu. Nĩ ngũiguĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Ĩno ĩhihinyagwo kũruci tũkĩ ũthondeke. Niĩ ndiĩmenyanie ngũthũgũthania gũkũ ndahota gwĩkora njĩkĩrire nyĩmbo ciorĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Thĩra-inĩ rĩu ya 13 ndĩmuonie harĩa mũrĩ. Na ndĩramũrokera kũmenya ndĩ mũhiũkĩre, no ona ndanjia kũnyita tũindo ta tũtũ tũkariganĩra guoko, no aigua ũkanjĩra njige thĩ tondũ wa ũguri ũrĩa wĩ mbere. Na kũrigwo kana andũ nĩ megũthikĩrĩria kana nĩ mekũigua kana nĩ atĩa. Tondũ thutha wao kũrĩ mũgambo ũrĩa Ngai ekũndeithia ndekererie. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 13. No rĩrĩ mawĩko macio make magĩcoka o narua kũriganĩrwo nĩmo, matigana kwĩyetereria ũtari wake ũmatongorie. Matiyetereirie ũtari wa Ngai ũmatongorie. Ũthamaki-inĩ wanyu mũtiretera gũtongorio nĩ Ngai, mũtongoretio nĩ Ngai ya nda. Mũtongoretio nĩ Ngai ya ũici, kũiya, gũkoroka, Ngai ya mũkoroko. He hĩndĩ ĩmwe ndĩrareheirwo ngui cia werũ na ngĩire na ũtaũku wa ũndũ ũcio ũmũthĩ. Ndĩrareherwo ngui cia werũ, ndĩrerwo ngui cia werũ itihana ngui cia mũciĩ. Tarorania ngui iria tararani ndĩrorio ngui nĩ ciugaga atĩ irũgamagĩrĩra ũmaraya na ũkoroku. Ũguo nĩguo bũrũri ũtariĩ. Aya mahana njũi, mahana ngui cia werũ. No ndinerwo no ndĩronio no andũ akwa nĩ moimĩte wega-inĩ wa Ngai. Ahunjia tũhana njũi, niĩ reke ndĩĩte hana njũi mũkoroko. Bwana asifiwe sana.
nderero nĩ kũnina biridi ĩno. Kuna biridi ĩno nitaimaliza. Bwana asifiwe sana. Thaburi 106 nĩ cokerete maũndũ maingĩ mũno ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Musa, na nĩ ratũririkania maũndũ maingĩ mũno. Teke tũcoke tume na hau we ngwĩre ũrĩa tũgwĩka. Ta ingĩra raini ya 47, Psalms 106 verse 47. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ: tũhonokie Jehova Ngai witũ, ũtũnganie tu, ũtũrute ndũrĩrĩ-inĩ, nĩgetha tũcokagĩrie rĩĩtwa rĩaku rĩamũre ngatho. Gũkumio gwaku-rĩ, tũgĩtũre twĩrahaga nĩ ũndũ waku. Gũkumio gwaku-rĩ, tũgĩtũre twĩrahaga nĩ ũndũ waku. Bwana asifiwe sana. Tuhonokie we Jehova, honokia we Jehova, tolea wahonokirie nuru, ngoro yakwa ina maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndigĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, tolea wahonokirie nuru, ngoro yakwa ina maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Nuhu agĩthaithana akiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake inyumba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, tolea wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Tathikĩrĩria ũigue. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, tolea wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ina maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Nuhu agĩthaithana akiugaga, Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake inyumba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, tolea wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Tareke gũthoma raini ya 39 thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ĩno, no nĩgũthomera 38 nĩgetha wone harĩa tũrĩ. Ũguo nĩguo methũkirie na ciĩko icio ciao, magĩgĩtuĩka ta ahũri ũmaraya nĩ maũndũ marĩa mekaga. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrakarĩtie Ngai, ũhũri wa ũmaraya
na mutirenda kugweterwo guo ngugweta pio tareke ngwire undu ungi thiini wa line ya 38 haya magigita thakame iria etehitie thakame iyo ya ariu ao na ari ao aria marutaga matuike kiruti igongona cia mihianano iyo ya Kanani bururi ugikirwatwo giko ugikirwata giko ni gwitwo thakame bururi ugikirwata giko ni gwitwo thakame ni moigua na ndata tukwamba batana hau rugongo ndio ndio thome yothe wiki. Bwana asifiwe sana. Line ya 38 na 37 kwa 36 ndenda kurutia na goko thĩ nĩ twambate kahora ihenya rĩa thuri ndũĩ nĩ kwengea magigita thakame iria itehitie thakame oyo ya ariu ao na ari ao aria marutaga matuike kiruti igongona cia mihianano iyo ya Kanani bururi ugikirwatwo giko ni gwitwo thakame ugai ameni uguo niguo methukirie na ciiko icio ciao magigituika ta huri umaraya ni maundu maria mekaga uthio wa Ngai ukiumirwo bururi tondu turaga jetagirira mwathani murithi mwega Jesu ria waonokirie na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na ithuĩ tũtũre twetagĩrĩra mwathani mũrĩithi mwega Ngai ũrĩa ũtũhonoketie. Hallelujah. Na rĩrĩa agoka tũkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa agoka tũkamũtũnga rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. He, uthi wa Ngai nĩ ũtũmeire ti Ngai twetereire mbeca iria ikũingĩra bengi, twetereire mataitu ndimwe marĩa tũgũtunyana mĩgũnda, twetereire mbeca cionekane to tũgũtunyana manyũmba marĩa andũ maratahwo na makari marĩa andũ maratahwo. Hatire Ngai wetereirwo no ithuĩ ta Theophilus twetereire Ngai mũnene. Thikũ ici andũ maratunya indo ciao na hinya na ndĩramwĩrire nginya na tũrimũ twanyu mũige wega andũ a Kenya mwathani arogocwo. Haleluya. Gũkũiywo nginya tũrimũ aya ũrarigwo gekumĩra kũ gekũhĩga ũrĩkora karimũ gaku nĩkohĩgire gatigĩikara rĩngĩ gega kĩru onako ũrĩkora nĩkohĩgire. Haleluya. Ndakwĩra ũrĩkora karimũ gaku nĩkohĩgire nĩwe wagetire karimũ ĩyo ũgĩkaiga hau rungu rwa metha na rungu rwa gĩtanda ũgaikagia ngiri magana merĩ ũgĩkora nĩkohĩgire na niĩ wakora nĩkohĩgire ndũkanjũrie kũrĩa karĩ tondu kwĩ roho wa ũici wĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Takwĩra wakora karimũ gaku nĩkohĩgire niĩ ndũkanjũrie. Na ndĩmwĩraga ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho atĩ magagĩita thakame ĩrĩa ĩtehĩtie thakame oyo ya ariu ao na ari ao aria marutaga matuike kiruti igongona cia mihianano iyo ya Kanani
bũrũri ũgĩkĩgwata gĩko gĩa gũitwo thakame. Bũrũri ũgĩkĩgwata gĩko gĩa gũitwo thakame. Itarĩ ũndũ wĩkĩte. Ngai witũ aratũiguĩra tha. Ke tũcoke tũrũge hanini tũingĩre raini ya 33. Tũingĩre raini ya 33 thaburi 106. Nĩ gũtuĩka nĩ mangathĩirie roho wake, nake nĩ kwaria aririe na mĩromo yake ũrĩa ũtagĩrĩire. Andũ a Ngai arahũkai. Tacoka na haha ũguo nĩ thĩinĩ wa thaburi 106 raini ya mbere. Tacoka na hau ũguo rĩu. Igĩcokeria Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Nĩ mũtũmĩte ũtugi wa Ngai ũthenge thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ mũtũmĩte ũtugi wa Jehova ũthenge thĩinĩ wa matũũra-inĩ macio mũrĩ. Nĩ mũtũmĩte. Ũgĩthoma thĩinĩ ya 3 gũkenarĩ nĩ arĩa marũmagia kĩhoto, arĩa mekaga maũndũ ma ũthingu mahinda mothe. Ugai amen. Gũkenarĩ nĩ arĩa marũmagia kĩhoto, arĩa mekaga maũndũ ma ũthingu mahinda mothe. Ũyũ nĩwe Ngai. Wona twarũgama na raini ĩno, Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Tũrũmie maũndũ ma kĩhoto. Ndũbatiĩ gũtunya mũndũ kĩndũ gĩake. Ndũbatiĩ gũtunya na mathibitarĩ. Ndũbatiĩ gũtunya na makambuni ma insurance. Ndũbatiĩ gũtunya na maũndũ. Haya, na Kenya nĩ kũritũ gwĩkĩrĩte kwarĩtwo nginya mbeca cia tũburi. Okorwo ũcio ũgĩtwarithia ũguo, ndiĩ andũ mathikagwo kũrĩ. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩmũthomeire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Andũ arĩa aganu marekagwo matũũre muoyo nĩ ũndũ kĩ? Andũ arĩa aganu rĩ marekagwo matũũre muoyo nĩ ũndũ kĩ? Makinyagia matukũ mao o monaga maũndũ mega. Ciana ciao igĩtũhatũha kũrĩa rũũru-inĩ nĩ ciana nyingĩ ma. Nona ũrĩa itũhatũhaga na Lamborghini, makari ma goro. Hallelujah. Marũarũaga na macini cia goro sawa sawa. Nĩ kĩũria kĩũrĩtio nĩ maandĩko, na ndĩmũthomeire maandĩko macio. Matikamake atĩ makinyagia matukũ mao monaga maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Ayubu 21:7. Nĩrĩ andũ arĩa aganu marekagwo matũũre muoyo nĩkĩ? Na makaya gũkũra. Ona magakiragĩrĩria ũhoti, macenjanagia ngari ta nguo. Nĩ ũhoti ũkoraga maragũra marori ma transport ciothe cia barabara ya Gĩthũngũri nĩ ciao. Mbeũ yao nĩ ĩgwataga hinya kũu marĩ, makamĩonaga. Rũciaro rũu rwao rũgakĩhanda mbere-inĩ ya maitho mao. Hallelujah.
twana twao rĩrĩa maratwĩra tumagare nĩ tũingĩ o ta rũru, na ciana ciao iria nene nĩ itũhatũhaga kũrugwo na Lamborghini, Lexus 900, C-Series. Nĩ andũ arĩa andũ a Ngai Mwathani arogocwo. No rĩrĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa ũhoro ũyũ rĩ, kĩrĩkĩrĩro kĩao rĩ gĩkinyaga ha? Mwathani Jesu Kristo arogocwo, arahũka hai. Maũndũ maya mothe maroneka matũũra-inĩ manyu, nĩkĩo ngwambĩte kũmũria mũndũ itũũra rĩrĩkũ. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ kũritũ, gũtirĩ kũndũ kũhũthũ. Kĩhunjio o gĩothe Ngai witũ arokĩrathima, na kĩhunjio gĩtuĩkaga complete kĩarutĩrwo sadaka. Kei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia, mũgambo ũcio ndawaria o ũrĩa ũnyandĩkĩire kĩoneki-inĩ, na ndawaria o ũrĩa ũkwendete. Kĩrĩa ndongerera na mwĩrĩ ndekera Ngai, kĩrĩa ndongerera na meciria ndekera, no ndeka o ta ũrĩa ũgwathanĩte kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Ndĩ thengiũ nĩ kũhotithia gũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo kũrĩ mamĩigua, kũrĩ mamĩtaũkwo, kũrĩ maramĩmeditate, na nĩ kũrĩ mekũmĩtaũkwo. Nĩ thengiũ Ngai. Thutha wa kiugo gĩkĩ Mwathani, arĩa mekũhanda ũmarathime, maririkane tondũ wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai amũtũrie. Riboti nĩ ndamũnengera, ĩhũthũ kana ĩ nditũ, nĩ njega tondũ nĩ ya Ngai. Anabii nĩ matiga gwĩtĩkĩra gwĩtanio na mbwa cia gĩthaka. Ngai amũrathime. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Na tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na Sunday school. Oho tũririkane tũihinda-inĩ mwaka ũyũ ndamwĩrire nĩ mwaka wa mathaithana, na nĩ muonete ũguo. Ndũkahenio nĩ mũndũ, although onabii naguo nĩ gũkoragwo kũrĩ tofauti. Kũrĩ mekuga nĩ mwaka wa irathimo, na ndirege no nĩ mwaka wa mathaithana. Ndakĩrio kwĩgwatĩra nĩ tondũ wa gũthaithana. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhoera mawĩra maitũ, na tũhothe mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ, na tũhithe mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ. Mweri 3 April, na Ngai atũhotithie ũndũ ũcio. Na ũigue ndũmĩrĩri ĩyo ya mũthenya wa ũmũthĩ, no mĩandĩke wega. Ici nĩ ciugo iria andũ a Ngai meragwo mandĩke na macinĩrĩre na mekĩre rũri rwa mũhũra. Bwana asifiwe sana. No cikĩre into bracket, no andĩke date wega na mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkae kũriganĩrwo, to kĩriganĩro nĩ ũgwati. Kĩriganĩro nĩ ũgwati, tũragiai kĩririkano. Bye bye, God bless you. Mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩ gũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number
ugekira 443 464. Ngai wa muoyo arokurathima. Maraki 3 kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbiri yakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeria yoguo muone uria onanie gwika muone kana ndikumuhingurira ndirisa cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Thaburi ya 62 muhari ni wa 11 iroiga atiriri Ngai ni aririe uhoro uyu rimwe ona ni keri ni ndana uigua ati hinya no wa Ngai witu na nikio ithuĩ ta athuri a kigongona gia Theophilus Church Jathaini turamwitira mahoya maitu ma o mweri maria magakorwo mari mweri 3 mweri wena mwaka uyu wa 2026. Mahoya mau makambiria thinasara ya rucini magitongorio ni Archbishop John Githire. Tugakorwo tukirathimirwo wira wa moko maitu na kanitha witu wi Marurui Komogo Jathaini na inyuothe muri anyiti ogeni.